etagwo Anwa Morris na kiroko kia umuthe ndire woike dena one of us oria akoretwo ni one of the ladies na ni akoretwo arugamite na njira nene muno. She's actually a mentor, she's a prayer warrior, she's a woman of influence, and above all she's a servant of God of great influence. They know a lot of spheres in lives shia adwaige na kwoguo negwenda tukorwo tukigira emwe kwa emwe na nigetha tuthie gatafari gake na tutana kinya hau negwenda ukorwo ukiaraniria na idwe utwere challenges irio koretwo ukigerera ni ireko ta mutumia wana kinya handu irege ukaigwa kana it's too much in life, you cannot handle it. Kwena andu magereire thini-ini wa thabarĩ teo na magatwika akuhotana. Now we have an example in our studios this morning na nigumuhe kanya na nigetha akorwo agikugeithia tutanathie na mbere dikana tu Facebook live na no turi na no waranirie na ithwe Daini wa ndumiriri nguhe iyo hau thiini wa screen ni yaku ni 0011399440 no ukorwo ukiaraniria na ithwe njitekeria anagitio ngoro ngimkumenyithania na mugeni witu kiroko kia umuthi. Madam Winnie, thank you. Karibu sana thiini wa tafarira ya gicoka kia mutumia na makeria thiini wa Nyumba Itu TV. Nduri mugeni guku wana kuruha hindegi but from a different perspective na ni wacoka kiroko kia umuthi. Geithia mwiroreri wa Nyumba Itu. Mwiroreri wa Nyumba Itu ndakugeithia uhari uri ni kiroko kiega giye tuhete tukitwaranirie twirane tatumia tuteithanie ndakunyitwo gimiritwa reko ni Winnie wa Mwirore. Karibu sana, ni ngatho muno ni tondu wa gwitikira gwikinyia akiroko kia umuthi na ndageria kurora thabari yaku and the woman you are a great inspiration kuri miturire ya andu aingi. Kwina andu hihi ringi mana korwo makinyite to a point of giving up. Na hihi ringi mundu anaigua rugano rwaku na agatuika wa kwiyukiriria ringi na akarugama. But all the same kwina mundu uratwirorera kiroko kia umuthi na hihi ringi ni akinyite to a point of despairing in life. Na no nyende kiroko kia umuthi ukorwo ugitutwara thiini-ini wa thabari yaku nginya hau ukinyite na tutana kinya hau ri hena kaundu watiga no nyende utwire besides Winnie Mwirore, we know Winnie Mwirore, she's a servant of God na nejue wina ikundi tofauti iria ukoretwo ugitongoria nejue ni ugitukinyithiria hau no nyende ugwete ugithie na mbere na rugano rwaku. Winnie Mwirore ni ndimuhonoku Jesu ni mwathani na unduria ujukiragia oro rushini ni gutiririra mutumia na kumuruta uhoro wa gutorania na njira ya mahoya. So ni ngoretwo gimatongoria na ni ngoretwo ndina ikundi tofauti, ni ngoretwo na ngwataniro tofauti thini wa matura na mothe ni undu wa gutiririra na kufundithia mutumia ndakathi kugira mahinya mangi no amenye gutiririra muci wake na njira ya mahoya. So ni ngoretwo ngimatongoria na njira ya mateithiriria na kumaruta mahoya niki na uria mahoya maria Ngai aiguaga no uria ungitura muturire wina umithio na maciaro ni undu wa kumenya gwita Ngai. Yes. Thank you so much. You are a great inspiration. Na nijue utana kinya hau uriri no ukigereire gathabari nigetha ukinye hau. Yes. Na gathabari kau nigetha tuhe mutumia uratwirorera hinya kiroko kia umuthiri no nyende ugitutwarithia gatha ukorwo ugitwerethera how have you reached to the point where you have reached. Hirege muturire-ini wana kinya handu ukaigwa to despair. Yes. So ni gereire o mathina o ta maria magereire ni atumia. Na ngurite o to ria mundu akuraga egicagi agakura ari na mathina maria andu othe makoragwo namo. Giciaro ciaria kwa aumite Kiambu magicoka magikara Mwea. So njiaritwo ku but unfortunately dina miaka 13 aciari akwa matiako. My father akwite mbere, my mother niwe warigirie adigirie na miaka 13. So you can imagine mwana wa miaka 13 a teenage girl. Yes. Na ni atigwo fururia wiki na ni atigwo high school na ndengutire muciari weho. So kunduria ugenagia Ngai ni ati my mito was a great woman of prayer. Yes.
na unduria mami twaturaga twiraga no njage kumutigira maundu maingi no ndamutigira Ngai. So my mother ni atufundithagia muno Ngai thini wa gukura gwitu agatuonithia gutura nyumba ya Ngai ni kuona ni ndirikanaga ndi munini ona ni atumaga tondu ari wa ECK ni atumaga ni athia kundihira camp cia full gospel ni ngore. So ni ndakuria ndina Ngai muingi muno. But unfortunately adiga ndi munini, the life was not very easy. Tondu adiga ndi form 1 ni ndambiriria muturire takaire tukanini. Na riu ni ndatigwo weru-ini ndi wiki ni ndirikanaga ona ni ni ndethagira bursary ya kuriha school fees. No Ngai ni andeithirie na ngikinyanira. Riu ria ndokire ndaumire gicagi ni ndirikanaga ni ndokire gisponsor ni my cousin. My first cousin. Ngireho Nairobi. Riu ndoka Nairobi ni ngiundu uri ungi munene ndekire. Ni gukorwo ni ndamenyire guthie nyumba ya Ngai again. Riu ha ngwenda kuruta kundu mwe nderutire na my mother. Uhoro wa kuri foundation kana kwarira ciana ciaku foundation ya Ngai. Ni ndikana my mother ni aturaga undu magatwira ndire na mbeca nyingi cia kumutigira no ndamutigira Ngai wakwa. So ni atwigaire Ngai wake na for sure Ngai wake ni atuturitie. So ria ndokire town ningi ni ndathire gwetha njiro iria my mother nyonetie na gukura kwa thina muingi muno na ni twari na indo na twari my mother ndari mundu uteri kindu but ni twacokire igithira na tugikora twina muturire wa kuhanga na kwihania, especially me because I was the last girl in the family. Na ndathire nigeretie kwandikwo wira house girl, nigeretie gwikara kundu kuhostwo kwa wa gwikara and all that. No ndokire town ngioyo ni my cousin ngihostwo ni ndirikanaga. But okay humo kiria my mother turutire na kyo ndakinya Nairobi no kyo ndambiririe gwetha. Ngembia gwetha Ngai na njira ya magegania muno. Ndikana kundu kwa mbere kuria ndathire kwa Bishop Margaret Wanjiru. Niwe wandutire kyo kia Ngai. Na wherever you are I salute you. Ni andutire oro wa gwikara. Na kwehoka Ngai thini wa kyo kia Ngai. Riria yari the glory is here. Na ni thwe twari ya mbere thini wa ministry. Na ni twerutire muno horo wa kuhoya. Ngigira department ya mahoya. Na ngiruta kuhoya na njira ya magegania. No ni ndirikanaga ndi munini ndona my mother agiukirwo tukwa kahoya but I did not understand. No so all the same lifestyle ya my mother ikiga thini wakwa. Na tukiambiriria kurutwo kumenya Ngai na tukiambiriria kurutwo meria ya Ngai kanitheri ya mbere ndokire ndionaga mawira thini wa town no ndawire time I have to do akwa mawira town njuga thiage gatura nyumba-ini ya Ngai dear friends tondu unduria wari muturire wakwa wari tukumatha Ngai tondu na muturire ndaga kuona Ngai na my parents are not there where will I run to. So ni ndambiririe kumatha Ngai na njira ya magegania muno na ni ndambiririe gwiciria atiriri my mother atwirire ni atutigira Ngai uyu ndirenda kumumenya in a personal way. So how no ndambiririe ndikari tukanini kumatha Ngai. Na tutana kinya hau kwena handu ukugwetete ati hindiria your mom ahurukire niwe wathiaga kwiyethera bursaries. And I'm looking at a girl of 13 years agithii kwiyethera bursary. How did you approach that? Kana wahotaga atia? Okay, gwiciria Ngai na njira ciake ni ari undu akoragwo naguo tondu ni ndirikanaga ndathia kuma office nginya riegi na ni ndari ta Ngai wafuataga tondu I used to go gathigari na shifo gari na safsifo at 13 years you that go the form 1 na no nginya thina mbere na ndahotire guthi gwetha getha guku na ndikana the form 2 again. The headmistress ure twari na watigitwo tondu ni amenyire my mother ni akua akijita akijira ndikwenda ugakaigatwo cukuru ni kwenda twikare nawe na thi waga kindu ugakunjira entugigirikanira ne kuni adopt na nduke wake ona diuti dikigatwo cukuru. Unfortunately ni 3 months down the line headmistress nake agitwo ni Ngai. So gitorera 3 months matiatige ni na my mother na hidaire. So gicoka ringi ningi uhoro wa kwiyethera muturire. And I can say that Ngai no akorwo na mundu otoria akoragwo na weru-ini no akorwo arakufuata no nduramenya. Ni toria wonaga Musa aria endio kana ari aoragwo
no thucia Ngai cia Farao no cio cia preserve muturire wake ni tondu I think when God has a purpose in your life agotumagira haraika in between and ndekoragwo handu ndathingona gaciro handu ndathingona gacira na demoni ni ogutire mundu wanyitaga guko ni ndaumagara David. In fact odosho nego ndireciria atiriri we wa miaka 13 I'm sure you had aunties, sisters, brothers, but I think when it comes to matters of destiny Ngai ni arekaga, you know, I think ndio Ngai arakuhaririria undu tari wa kawaida ri. Yes. Ni heragio teithio wa andu tondu maita maingi uteithio wa andu ri no sabotage kiria Ngai erenda. Most of the time ona ndarwa rwano rwakwa nyonaga ni Ngai mwenyewe wameheragia akeheria uteithio wa human being niguo we mwenyewe adwarane nani na o mwenyewe adeithia. So anytime ndanyitagirira mundu gwa ndeithia ndakoraga mundu ucio ringi ni akua kana ni ehera kana ndani muturire wakwa ngakora ningi ndi weru-ine ndi wiki. So that has been my lifestyle. And I think it is because God ena wiru nawe akoragwo wiru nawe akugada we mwenyewe agakugada na wiru wake tondu he kindu arenda kugitira itikonuho ni andu. Yes. Wow, thank you so much. Nawe uratwirorera we mutumia kiroko kia umuthi na kwina atumia makomplain gimara hihirege andu aitu muthuri wakwa ciana citu sometimes hindi ria Ngai arakuhaririria ano ginya ugere maundu-ini mamwe na guciria mama ni ukoretwo ndathikiriria teachings ciaku ni ukoragwo ukiuga andu matige ku complain. Yes. Tondu hindi ria wa complain ni ugo sabotage blessings ciaku na kiria Ngai akuhariririe. Tondu ndirakurora ngona kono wambirire ku complain urore hirenge hindi yo watigirwo wari na brothers, sisters, aunties na andu aria hirenge muthenya wa umuthi ndongeri hariori. Yes. Na hirenge ndungetweke kirio twikite. Now fast forward twakinya haria ni wokana ni wa join ministry ndirathi na ihinya ni tondu wa mahinda na hena handu ndirenda tukinye ni wa join ministry na ni wambiriria utungata na ni wa spend most of your time in prayers. Yes. Now as we are hena gikundi utongoragia gitagwo Queen's Prayer Movement. Gikundi nyona gakina andu aingi muno. Kwina gikundi gitagwo Women on Their Knees. You are also very influential. Na darora the woman that you are today and the woman you wear that hiregi kurigana na karugano gaku, they are completely two different people. Na riu ndirenda waririe mutumia kiroko kia umuthi in the position of being the woman that you are now. And there is a woman uratuirorera haria na near despair. Yes. And full of complaints. Yes. Nejuid kunodu ogimwera na hirege still ogitwerethera iguru ria the Queen's Prayer Movement and the vision that you have got about the woman. Yes. So ni gigerera maundu mamothe ri ndario muhoi na ndario mwethi Ngai na muthenya umwe ni gwakirire ngigwa ndina musukumo ndi this faithful na ndiramatha Ngai na all that ngigwa ngena hinda ria kwaraniria na Ngai ureugaga let us come and reason. Na ngiambiriria kuria Ngai why would I go through so much yet I was not that bad girl, you know that bad girl. Why would I go through so much in life? Na ndikana ndahinga murango ndambiriria kwaraniria na Ngai Ngai nigwa njirire maundu ma mothe uturaga ugerera ri ngoragwo ngikuhaririria ni wa mutumia. So Ngai akidefine call yakwa ni undu wa ruo. So niguo ndakwira everybody ni ati Ngai ndari aehoka mundu utoiruo niki na ndirikana Ngai akinjariria na mugambo akinjira ruo ruria ugereire ni ni ndana warao. At first it did not make sense ati ruo no Ngai no arao ruo no Ngai akiraburite akinjira ndihuthiraga kindu gitambite gigakrasho ikaninwo gigathira riu ningi riria gikariuka kimoko-ini makwa na ni ndirikana Ngai anjiririe uhoro wa women and go out there no teithie mutumia kujihoka undu ucio ni wahitire my mind bo muthenya uria Ngai anjirire ruo ruria ugereire ni ni gwaraurite ni rwanjikirire nya ngiambiriria riu guthii rugendo rwakwa after kumenya Ngai ngiambiriria guthii ku rugendo rwakwa rwa kumenya call ya Ngai niki na kumenya ikono waraurite ruo ruri reke ruo ruru ndikana kwirutana tuka kindu. So undu uria ndarikire kumenya mundu muhonoku gutire kindu kiumaga Ngai thutha akoragwo
if only we can be patient akora gwakihaririria kindu na gutire kindu gaida ria huthira mundu utari na karugendo karitu and awothira mundu wambite kuregwo ni everybody so rire turegagwo ni betete muturi wakwa wari wa kuregwo kuingi muno na gwakorwo andu aitu na matire na murigo wakwa ni wari na uhoro cio wa ukorwo ndiratiganirio weru-ini ngirikia kumenya gaida ria korwo na mundu utari uratigwo tondu niendete gukorwo wiki na mundu so uciaraga kindu kinene thini wa muturire riria mwatigwo na Ngai muri inyueri so ndu wandu metaga rejection to me I call it spiritual withdrawal ni Ngai ukora wa set part aikuhaririria na gukupackage na gukuhaririria ni ndu wa great destiny undu ria ugi andu matoni atiriri gutire hindi wetirie Ngai greatness wetia Ngai unene kana undu wa gukinyanira akurehagira weru so weru ukoragwo wa gukuhaririria na gukuruta maundu maria weciragia nemo na gagukira maundu maria memo so maita maingi undu ukoragwo wa gutegwo ni andu rugendo rwakwa rundutite ni Ngai ukoragwo akienda attention kuma kuriwe na ndungimuhe attention riria urigiciirio ni andu so andu ni mehagiririo muturire waku na muthuri waku ni agiro muturire waku niguo Ngai akurute kumwihoka ni tondu mandiko maugaga ati kirumi ni mundu uria wihokete mundu no kurathimwo ni uria so Ngai kurathimwo ni mundu uria uhokete Ngai so Ngai akora wagituruta akumwihoka in a hard way tondu riria andu othe makweherera na wahura thimu matiroya na matiragwiciria hau niho Ngai okaga tondu akoragwa meheretie tondu mandiko maugaga ni Ngai wiru atiriri ndendaga mundu ungi hakuhi riria hakuhi tondu wikindu arenda muheanirire na mutwarane na niguo uigue mugambo wake riria wi gatagati ka andu na riria urigiciirio ni maundu ma comfort kana magukorwo iganire guti hindi ungiigua Ngai so Ngai aturehagirwo undu ucio wa kwaga kuiganira guthingithia maundu maria twihokete niguo tumuhe attention it is in that time riria mucio waku uharaganite ni hindi ukaga gwetha mundu kana guthie nyumba ya Ngai it is in that time wagite nginya wira kana ukaga nginya mwana it is in that time wonaga haiya reke njokerere Ngai so maithingithio ma maturigishagiria maita maingi makoragwo Ngai mwenyewe niwe weheragia andu agatuheria kindu gitagwo kuiganira thini witu na witu wagia that vacuum kana twagia space yo thini witu ndingihurio ni kindu kana mundu ihuragio tu no Ngai na riria wona Ngai akauga riria nyonaga andu na makindu mena makajetiriri I'm remaining with nobody but God gamera you in the right place riria everybody is gone watigirwo Ngai ru ni ndio guciara kindu na Ngai nduciara kindu tari uragia na intimate with God the same way muthuri na mutumia niguo magie mwana mathia handu keheri-ini na magathie kundu gutari na inegene the same way niguo muciare kindu na Ngai no nginya mugie na keheri-ini kau biblia yugaga ona Jesu ni atigaga arutu ake agathie handu wiki so ni tondu by nature ithu tutihotaga kweheria maundu voluntary Ngai akameheria na hinya akeheria nginya no eherie mwana waku na hinya no eherie muthuri waku na hinya no eherie mbeca iria wendete na hinya eherie nginya aciari na hinya kindu kiria winyitirire Ngai agakeheria tondu nikio kigiragio muhe attention na wa muhe attention ni muciaraga kindu na kiria uciaraga ni ukawa it was worthy na ni you thank God everybody went away nikio Ngai uhote gukorwo ugitwarana na Ngai wow thank you so much ate Ngai no eherie kindu kiu kana mundu ucio na hinya na nigetha utwarane nake you be ukorwo na gwataniro na Ngai now coming to Queen's Prayer Movement Queen's Prayer Movement na nidirona ona wina there is a magazine which is called She World no nyende utuire briefly about the Queen's Prayer Movement and the magazine as well nidirona it's a very beautiful magazine as you can see it is called Itago She World gushiria ni uramiona na hirigi no ukoro ogituhuteria igureria the magazine and Queen's Prayer Movement and meetings iria hirigi ukoragwo nacio ciaku empower the woman now ndagerera ruo ruothe ni gwaciarirwo ministry ya atumia thini wakwa no ria Ngai aodire my step gikorwo di social media na gikorwo digi kudi ni giatumia ni goragwo women on their knees to God abarenge moyo amadimint there na digi kudi kingi gitagwo Queen's Prayer Movement kiria giaciarirwo thutha wa ruo ruingi muno na nikio wonaga in everything twiragwo ati thini wa ruo niguo mwana aciaragwo so Ngai andirie oro wa mutumia ni ndambiririe go step out ngiambiriria gwathikira Ngai na gutiririra mutumia na guteithia mutumia ati no utoranie watura maruini ma Ngai so ni ndambiririe kudi gitagwo Queen's Prayer Movement kiria ndambiririe
January. It is now 10 months. Now 9 months. Now nituthiaga o mweri Ngai nowe ukuni instruct uria ndigathaga atumia na ndizi kirongona kia gutfundithia atumia kuhoya. So ni ndambiriirie, it is was so much overwhelmed na nigoretwo ona dina problem kana a good problem of managing the thousands women na Ngai akihe favor gikorwo dina atumia ona internationally dina atumia everywhere. Na riu aria me hakuhi ni ndageririe kugeria kumagatha na ngakorwo o mweri ni ndirona na atumia tukageria kuhoya. Na ule twambiririe January kindu meeting etagwo Queen's Prayer Movement na tuonanaga Saturday ya mweri ya mbere ya mwisho wa mweri. Saturday ya mbere ya mweri every first Saturday of the month. Tarucio ni Saturday ya mbere ya mweri wa October. Na Ngai ni akoretwo gracious ni tugomanaga turi aingi. About what capacity do you meet? Nitugo tutiaga andu kuma 300 every month, 300 Ngai ni aturehaga hamwe tuhoe na twaranirie. Na still no ngoragwo na no at one Saturdays no ngoro dina girl to girl talk. Haria twaranagiria turi atumia tukerana tukurugama atia muturire uyu na tukugomana atia na tutuika atia niki tutige kuriraga niki tugether solution tukorwo twina a freedom ya gukara to strong women na tukorwo overcome because twarira na twamama tugutura weru-ini tukarise above uria turekwo mishini tukarise above uria society ratunyita tugoka take our place tugatuika influential because each one of us has something you are called for. You have your space. It's only that we don't step out. Na nini that's the prayer tugiuka kwariria tumia na ngimera no utuike ona you are in a broken marriage no utuike ona tadina mwana na Ngai ni akoretwo very faithful. So many testimonies ni to receive aga ni ndwa wihoka kwa Ngai ni ndimagathaga tugathie nginya prayer and fasting ikuta ithatu tugeta Ngai twi hamwe tugathie kirima-ini niguo tuone Ngai. So that is how I lead a woman to do. Queen's Prayer Movement ni limit ya mutumia hiregi from which age to which age? It is free because as long as you are a mature woman from 18 years, you are already a woman and wabiririe kugia na challenges ya mutumia. And rege yejire haririria mutumia amenye no mutu umuteithie kumenya iyo niyo ministry yakwa. No umuteithie kwa kurira maroho mangi nie ndi Ngai. Otare hidi ya rejaga yawire gather for me the waiting woman. Gene gwakiriro kia mutumia. If only a woman can believe in God and can be waking up to just pray and have an altar of prayer. Na gutire age at all. So long as we gutire tribe, gutire age, gutire status, they just you found yourself that you are wemuherega washara. From 18 years, it's all right. Thank you so much. Nidrona wina magazine. Magazine ino jue niki kiretheinie na hirenge mundu ratirorera akiroko kia umothe hirenge no ende kumenya what is She World magazine. Now God again spoke to me. Gaya kejariria audio mission yawe. It's all about a woman. Gaya kejariria ona apart from kumaruta kuhoyari. Ruta magazine ya muturire wa mutumia. Yes. Na Gaya akihe 3 words nedrikanaga. Akihe a woman, akihe strength na akihe power. Ku ni kurora muturire mutumia no na garora muturire wa hinya wake weko na gutorania gwake gweko igakorwo ni a world a she world. She world is gakora mutumia wena rugendo rugiumiriria mutumia is it in terms of in marriage gakora mutumia goya story yake gamuiga tondu ni mutumia omiririe mundu ungi urenda gute mucii omiririe mundu ungi ureterera mwana na ndarona mutumia urerete ciana maybe cia disabled ni makoragwo na challenges goya muturire waku yani world ya mutumia ni nene gakora mutumia politician gamuria we utuikite mutetia tia twire ira mutumia urenda gutukugia noteti gakora mutumia wa muhujia gamwira twire gutuika mutumia wa muhujia niki gakora mutumia urugamitie mushinga mwira ira mundu ni mushino urugame twire rugendo rwaku gakora mutumia we successful thina wa biashara gamwira ira mutumia we kuria thi ati biashara no irugame
tuherugano rwaku riu gaka feature rugeno kana ngano cia tumia na maundu maria mekaga thiini wao akorwe politician no gusa yani muturire wa mutumia akorwe successful na we inspiration thiini wa society no joy rugano rwaku na ngerie ndirwige niguo ruthomo ni mutumia ororo ni hinya na we otwike we na hinya thiini wa muturire wa mutumia. Thank you so much. It is all about a woman. It's about a woman she world. Na ni ku encourage mutumia we wethi. Yes, muduria wethi on mutumia uri otoranitie amwire how did I go all realize maundu mari ogeragira no mwageraga tofauti ni atiriri ni hokeire ngai muturire wake na kiuga atiriri aiko wana sejia mutumia ogyo nani ni ukujeji so ugathi rugendo rwa mutumia ogyo kona agaga besha tawe ugathi ukona ndathomire muno no ni etikirie ngai no amucenjerie muturire. It's all about the she world. Now magazine ino mundu angemiona kuna is it free or is it at a cost? Magazine ino tuheanaga na magana shilingi magana matatu kana 300 shillings. And you can take our contacts to be directed where to take in town, anywhere in town or in a phone call or order. No rehero offici, no rehero haleyo date just 300 shillings. No gikoro wina rugano rwa mutumia rugihutia mutumia. You can as well reach us to kofiche. I koro wino do very well. Muturire wakwa igiheana. No hote ko lift muturire oge. Nitodo life is about inspiring. Nitodo donire mutumia oge watora I can step out and I refuse to be an ordinary person. Nidrika na wona redia davia jira atumio redia davia thini wa mira deiraga Winnie, you are not going to die an ordinary woman because the God that raises other women that I see great women the same God can raise you up. So wana wage na that inner strength inside of you uhotaga go step out na kurega gukoro we hari ori na kurega wetwo toho ona wetwo wendukeite ona wewe gituika dugaetikanie na ugeetikia ati you and God you can bring out something better out of your life. You are an enough team. Now daigwa wauga uhoro wa kuria magazine egionekana and it's a very beautiful and especially the cover photo tells it all. Whatever is inside it is a lot of content which is rich area egukoro egikuongerera hinya we mutumia hena atumia haha theinie magereire maruo na makarugama na makeetikia and today they are standing na koguo gwegeciria tukirekereria ndino tutikaitie ndagika nini no tugukorwo ugituhe contact no ni gwenda tucoke thutha hanini ni kugwetitia uhoro wa Queen's Prayers Movement area ikahanika muthenya wa rucio no nyende hirege ukorwo invite mundu uratwirorera mutumia hariare utwerethere haria ere na ni ndashigana na nigetha hirege hagikona mundu ungifatara guka na no akorwa kimenyaniha ndakunyita ogeni rucio ndakura tumitaga omwe okiambiriria ya Saturday wa ya mweri kiambiriria every first Saturday of the month rucio ni Saturday ya mbere ya mweri nigo tumitaga hadu hetagwo Sheikh Karume Road. Sheikh Karume Road thini headu Sheikh Karume Road either after Ronald Gara or before Ruthuri ndiri kuraihu muno na Ruthuri. Sheikh Karume Road ni kuri mukawa we hau murai muno wetagwo Central Park Hotel tukamiti rucio thaa thita akoro we mutumia na ni wendete kuhoya rucio thaa thita akoro ni wendete Ngai ni wendete kuhoya ukewone uria twitugumanagia ku tugeta Ngai niguo kia tuigwe to ndakora purpose yakwa ni kurizi mutumia agakorwo na ota ya mahoya na niga kufundithia hindingi uhoro wa kugia kigongona kia mahoya we mutumia haria mumitaga na Ngai every day. So that is why we meet every month. Na nigoragwo social media jitago Winnie wa Muirore Winnie Muirore Facebook na Queen's Prayer Movement na onere group na no to their live Facebook akoro adogoka no I wish no okay one ore twitaga Ngai tutiga ngoro atumia ta magana matatu kana mana by the grace of God ona ne horo enyihaga but I know your seat is there okay thainya okay tohoya I'm also preparing the future ukorona na keshes then mwana nituma tugathigitha kaine kumatha Ngai tondu toy ogwetha Ngai ndiri ndungi gufundithagia ogwetha Ngai and again I say reach us on to have this copy na wakoro wina rugano rugi encourage mutumia na rugano rwaku
no ndu wikara muturire-ini uyu no lift mundu munini uratukanirwo. Please call us on 0716 631185 0716 631185 no one copy ya magazine na weda kufichwa kidu then wako weda business adverts akoro wena business kana mukawa kana anything no advertise with us this magazine and also apart from kugumana roshini goreto na fellowships all over the fellowships ikoragwo Mombasa, Nakuru, Eldoret, Kitale na fellowship then wa estates adumagoma na gatumia ga make sure ni da tigamari is all tana mabiridi ya kuhoya. So we are covering the whole of this nation. Not that de nashiana Zambia, de nashiana everywhere ganya kwete kiberi ya ukorodi na kibari ya tumia by the grace of God. No do word no kufundidi ya mutumia ohoro wa kumathagai na kwihokera gai muturire wake na wa andu wake na ciana ciake. Yes, thank you so much.